Irauga kwa mara nyingine polisi watia masikio yao nta na kuua waandamanaji, serikali ikifunga NTV, K24 na KTN. Hau hakade kwa tiriri na banene kana demwanene enzi za giza nitwashoka hede ya nduma Naikuru, Githii, Eldoret, Mombatha, Nyeri, Karatina, Kakamega guothe no mirurungano icio nicio cire karatathi-ini kau na kurerekana gukinyagia riu kana gukinyiria riu andu aria marakuire ni andu 11 aria marahuthirwo kana marahurirwo njirungi ni maabitha a borithi guku makiri ma andu makiingira mabarabara-ini ma matauni ngurani kuririkana anake aria moragirwo mwaka wa 2024 makimenereria finance bill ya mwaka wa 2024. Andu ni maroragirwo Matuku, Machakos, Ogerakua, Eldoret, angi marakua Moro na Ikuru na ni kumana na rithathi cia foroforo orodumwe na kure wogwitwo all kalao. Ndaigathi ngatheti iyo ya Taifa leo ndigutinda ngithie kuria kwa ndondo ni undu wa ngatheti na Business Daily muthikiriria rugano ria ruhetwo rito ni rwigie oria mirurungano muthenya wa ira irathararirie biacara guku mucii munene wa Nairobi ni kwa mihango yothe rarugamire matuka marahingwo mihango yo ku iratharara na ni gukimenya Nairobi iri mucii munene nikuo ngari cia matatu kuma miciri ingi ya Naikuru na ithwiro ria bururi nginyagia kuria Mombatha andu aria marokaga Nairobi matina hota gukinya ni undu wa mirurungano eno kuringana na rugano ruru ruroiga kuri na indo cia mbeca nyingi muno irakorirwo ikiforwo kuri na arurungani maraingiraga matuka-ini to guku Nairobi nginyagia matuka mangi icigo-ini ngurani na marethara na indo cia mbeca nyingi muno. Mirurungano eno rahutirie kaunti 25 hari kaunti ciothe 47 cia bururi. Thara no irathie na mbere gutarwo ahuri biacara makigeria gucokereria mawira-ini mao. Kuratindire nditimurano ya borithi magiikia tear gas kung'ethanira na arurungani, thigari cirokite nginyagia na marori ma guitiriria andu mai itemi-ini ria kuhorohia mirurungano. Ha karatathi-ini ka mbere kena mbica ya arurungani guku mucii munene wa Nairobi barabara-ini iria wekaine ta Mwidi Mbingu. Rugano ruru rwi karatathi-ini ka mbere rugathie karatathi-ini ga keri na icio ni tuguciga thi tuthie kuria rurenda-ini rwa CBK. Ni kuo ndugameire na ndathie haria dola ya Amerika iracenjana na ciringi ya Kenya na ciringi 129. Pound irari 175 ni abatirite nginya 176. Euro irugameire o hau ciringi 150. Shesheni hakuhe nawe.